kazi hata kama ni mchana. Sasa usiku kawasamani. Sasa usiku na mchana mimi anafagia hata kila mahali. Unataka uhate? Wala siku ana. Ndio ngagete adabu. Najua siku anajua. Uko wewe. Ni pole. Pole yake. Nimekosea sana. Uri kile ndingikuhera. Kwaje tigo guo? Mieri iyo utari musara. Waigwa tukwenda wera uthie. Mutari musara? Ugo niguo ndauga. Waigwa tukwenda wera uthie. Mutari musara ugo. Ukiuta atia gutiga wahinga mugathani gacara kunyua. Najua sikupenda haya yangu. Hata kwetu hata hatukunywaga hata babu yangu hata guka yangu hakuna mtu anakunywa. No ujageire gitio ukamenya no utige wahinga ugatiga wira waku somore ugathi kunyua. Ndae kwira mieri iyo. Hata siku ana pesa. Si hata wao najua hajalipa. Sasa mtu mwingine anakuja ananunulia sasa anakunywa. Ndio nduri hakiri we mundu akumva wa. Sio hiyo gachara. Hiyo gachara. Tia kuigirira gachara. Murathire na ithe wa gachara ndio urakuguragira njohi. Na reke kwira wathakana ni we. Mieri 3 na njoke ngubute. Si hiyo 3 niongeze pesa kwa hiyo 3 unasema. Ile tete yao. Ndakwira mieri 3 tari busara. Nitafanya kazi kubwa. Na wathaka ngubute. Kufute ni kusemaje? Kufute ni kusema. Tiga wira. Ndikwenda gitako nie. Gofute. We. Nimekosea. Olimuzi wako anyugucokio na kukua nyini ndera we. Hata nimekubali sana. Jana sasa vile mlienda. Si unajua sasa alienda na ukasema atakuja. Mlisemaje kwa mama? Toto kagethie Juma, kayake na thena. Ile tu ya mheshimiwa. Kaye take sajeti. Mlijifunza? Ni. Aje. No andu matigete riu na tutigete atumia haya. Baba ni moja. Na mutumia oke onyina ajoki. Itrai ndo gathi koina nake. Si tulisema utaongeza mimi hapo ndio tukue watatu. Kogorokaga. Ukaine ine ke. Kogoroka siniripwe. Ori ho no wira waku de wa guku kahata guku gathambia guku mugunda guku Noigwa. Nitafanya hiyo yote, nitaosa hata ng'ombe, nitaosa. Na kwambia gwiciria ndike. Nataka nilipwe hata kuona. Kuona ki? Vile utakuwa unaimba. Ndakwira ugatinda guku. Nimo yero ngidiga umete guku we. We tondu iguaga we. Sikupenda. Ni wero gutiga. Kwaje minye satani muthenya wa guthambia kiaga kia guku. Yeni. Ni wekereire irio. Ni kidogo tu lakini nitaweka. Na gidia kwirire wona ciakia kuia guthiro kanjira tukagura ingi. Nitaweka tu, nitaongeza. Tiabe wekire. Na ndage kwiro. Lakini si umenisamehe. Nimesema pole pole. No gutie kundu gathie. Na guku ndikae kuona mundu. Kana kindu kihana mundu kingirira ngitio. Hata kuingia. Urenda kwira. Hata kutoka. Mtu asijie na asitoke. Mwaka mundu wa guku. Kutoka saa hii. Kuma thaa ici. Hakuna kutoka na hakuna kuingia. No akanie kana ithe wa gacara. Sawa. Haraka thie duka. Kaza ni kazi. Ndathi kugura sukari. Unaenda wapi? Hakuna kutoka, hakuna kuingia. Kogorokaga. Sio masema hakuna kutoka, hakuna kuingia. Kwa ile wele sio ne putu tai kona kwa ndirathie. Kadwa nini kwa ndikete kana onya tikete. Weta kunya niete. Sasa ni mimi nakupa ruhusa ama wewe ndiye ananipatia? Wige kale kelimo. Si atoke baba. Na hakuna mwingine anatoka, hakuna mwingine. Lakini kwa ndage kwera. Sitakia tukuondo. Hata wewe hautarudi, hautaingia. Hakuna kutoka, hakuna kuingia. Mtu akuje hapa aone. Kazi ni kazi. Kazi kama anapata kazi anafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii. Sayana ya dodo ye sayana do ye la ya baja. Bado unafanya kazi? Kazi nimefanya. Na utawera? Musu kabisa.
wewe wira waku eruta. Kabisa kabisa. Mutumia ucio ni wakwa. Na gehe keuri. Gachara hiyo gachara. Si ndio? Ni mtoto wangu. Si ndio? Fanya kazi yako wewe. Hakuna kutoka na kuingia. Unywe. Sawa Hapa sawa. ni kwangu. Lazima urute wira uria wandikirwo. Mutumia ucio na gehe kau ni hao. Ni wakwa. Sasa. We, madai. Urute wira waku. Sawa. Urute wira waku. Wawera Ikono limo. Ni sawa sawa. Ikono limo madai wewe. Sawa. Hapa ni kwangu. Ni kwangu. Ila joki. Ikira ila. Atumia mareciria ni uge muno. Ate ngiri 10 marie. Tuho. Ichi matiraria. Waja. Ndwikira ila. Kwa muchongi. Oh, Akwa mutumia ri. ndingiagorirwo Kutire mundu gagakuhutereria. ndingiagorirwo tene. Rora. Ni. Ikomaswingira. Nenda ndi muchongi muno. Reke. Uhete mwe rutitwo inyanya. Ni ukuinamia. Era. Ichi ngiri 10 ri. Ikira. Uchoke sauti ri. Naguria sauti ri. Guria tiriri. Riu ukimenya nayo ri. Mugambo ri. Tiguo ndirauga. Tucenjie. Mugambo no nginya tucenjie. Atumia ri matukuwa. Ya. Pandiro. Ogu huku kwaria toraria. Pandiro. Ini doka kugira deposit. Neroka. Ya. Uranyona atia. Wekuo muno tiga oma mucino. Ya. Tiga kagurwa gaku kano ka muhiki no uguri. Matera ukinya wega i. Riu tugicie ri, tugicina njira ri, umenya ndugake kwa damu oi. No ngikehutia ni. Yende mumu. Na mundu arohutia tungirona na makobi uguo nende angitigia ndire mutumia. We riu ri, gwecira ithe tikire ha. We Tucenjie mwari, ukwari atia? Twoka kugira deposit. Deposit ya mbeca cita cia Ciakuinera mwici kuhecirwo ucio. dancing. Netoro to dance hanini, ukwira atia? Tukete gucera guku muthenya uyu ni munene. Tungana mbere hanini muthenya uyu ni munene. Tukera thutha hanini muthenya uyu ni munene. nikaingira. Ka sauti ndiroka. Acha, tukai umenya ndukarurume. Tugacie mbeca. Icio. Wao ndio hapa. We, niki we urogeria kungutha we. Ole, unajua siku anajua ndio wewe. Nguria atiriri. Mani niki ukoragwo kunderetie hakiri uguo. Wewe. Ma, ndio yulo nasaiya na isade yule. Ndio ya Riu nikio ndirakwira kuu nikuo gwitagwo gukunderia hakiri. si ndio ya Yani jana. ira ri ngakuruta haha tugathi nawe tukambiriria gukemba we nie ona ndiu urateaga mbao niki ukambiriria kwaria maundu matari kuo. Najua mambo yako sitaki siku hizi hapana, nataka mambo yako. Ni wewe kuu tondu ari Kama wewe anapeleka mimi kwa kunywa, kama ya hakuna pesa, unajua hata nilikuwa nichapwe. Hata pesa wewe mwenyewe ulipi yote. Reke ngwire kuu mundu etaga ugi no riri ona korwo wina ugi ri we ndukiri hakiri. Najua msoja anasema ni nywele. Utakiri Agiri unajua anasema ni nywele. wahota atia kunywa kanuthu tu kanini ukambiriria kuropokwa ukambiriria kwaria kimathai kana kindui. Wewe Gachara, kuna kitu inakusumbua. Ndio kuna kitu anasubulia wewe sana. Nasubua, unaona sasa wewe na utakuja kuchapwa kwa hiyo plots vile mnaenda huko. Riu nie nawe ri we ni uria menyaga ni githeti ni ndirereheire guku urarogotirwo ni mzai na guku Ndio. alafu niki Na funguo mnipataje? Unajua sasa funguo sikujua funguo ya. taine urimbo ona ni uramenyire tukikuruta safi Munazigine. Munazigine. ciake we tamba wiki atiriri nie ndirenda undutire ngo githe tutiraririe na undutire ngo ku ithatu cio ndirenda ndina order Dagu. ndina order ya nguku ithatu na matumbetire 4 no anyita uguo riria uguthie ku gwika atiri guthambia kiaga ri umenye uria ugucitha Ndio nasema hiyo da.
Da niwe kwiku. Tiga itoto thi. Nimekuinamia. Icio mbeca matikũrĩa. Icio mbeca matineo. Matineo. Idiot. We. Na harĩ. We nĩ wĩbangĩte. We, ũrĩa. Hey, harĩ niĩ ndinebanga wega. Tukiwa ndĩ mũkũrũ. Twakinya kubani. Kanyo yako. Icio Kando waru. Na riũa rĩrĩ. No ũrĩa kata mũrwaru kaĩ nĩ ũyũ. Arĩ ni mathondeko. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda kwamba gũkinya mũngetho. Hena kaũndũ ndĩrenda gwĩka. Kuma hau, ũguo twaria nawe. Na ũmenye round this, tũgĩthiĩ kwĩ mheshimiwa. Matawa makana nĩ ũrĩonaga kanyamũ. Tutapata hasara. Sasa hiyo hakuna pigamizi hasara. Lakini mambo yako sitaki kuenda tena. Hata kama watasema wewe twende, hapana naenda. Mimi bagita morani. Ndio, sio. Uliona morani urauga ati ndakwenda. Si ndio hiyo. Sasa wewe anaenda wapi? Nie ndĩrenda gũkinya mũngetho tehera. Mama yako pia alikuwa hapa. Tulikuwa na yeye tu hapa. Akasema miezi 3. Sasa miezi 3 na akasema hakuna kutoka na hakuna kuingia dui. Sasa hakuna mwingine hata mwizi hatutapata. No taraingira na utarauma. Hakuna mtu, sio ati hakuna mtu atatoka na hakuna kuingia. Somo dole. Wewe si boss yangu wewe hujaniandika. Unaniandika kuandikite. Brother. Ndio nini kuandikite? Sasa ni mama yako na amesema hakuna kutoka. Hakuna hiyo kuingia. Sasa utatokea wapi? Toka kwa kabisa. Toka. Hakuna kutoka na kuingia. Naona vile sasa mimi ni kazi nitafanya. Hakuna kutoka na kuingia. Atokee wapi? Hakuna kutokea hapa. Atatokea wapi? Kazi nitafanya ile nimeambiwa hakuna kutoka. Sio ndio vile nimechapana na yeye ndio. Niki kama raki uga metha. Twagĩra mbeca. Mbeca cia kĩnini. Nĩ ithuĩ tũragĩraga mbeca. Nĩ ithuĩ tũrainagĩra mheshimiwa. Oh, ninyi maraina Saturday? Oh, aya. Okay. Oh, ninyi ndĩrahetwo ũhoro wanyu? Nĩ rĩu tũtiagĩra deposit. Okay. Ni. Ya Kiondo Women Group. Nĩ wewe. Nĩ inyuĩ? Okay. Rĩu rĩ? Ta nyambe nyone demo. Ũrenda kuona demo? Ũrĩa mũkaina Saturday. Ũkakũgĩra mbeca. Aya. Na inyuĩ rĩ nũ ũramũcagũrire? Tũrĩ aini. Ona ti atwambĩrĩria. Tũthiaga nginya kũrĩa KICC. Nĩ nyuĩ mwetanĩte na mheshimiwa hĩndĩ ciothe? Eni. Ona haha ti ũndũ ũrĩ meza-inĩ. Rehe gĩbandĩ na ũrehe gĩbandĩ. Mbeca cianyu nĩ ngũtigĩirwo na ngerwo nĩ mũrĩhĩra deposit ya 10,000. Gĩbandĩ. Mbeca cianyu cia harĩa ngĩti-inĩ nĩ twetio. Harĩa ngĩti-inĩ ũkĩingĩra rĩ. Nĩ mwetio hau ngĩti-inĩ? Nĩ na twarorario nginya cura. Rĩu twariganĩrwo kuoya hau soja. Rĩu rĩ saina haha na wandĩke namba cia ID nĩ woya mbeca. Saina haha.
atumia eri anya kia do women group na mayira mbeca ciao na ndama ne 10,000. Haya ni sawa. Okay. Sawa. Derode mwire muthie na mbere na practice niguo mugake entertain andu mheshimiwa agithie college matawa mau. Aitha ndakiruta wira mwana. Thank you. Ici mbeca cianyu. Ici ingiri. Ikomi mukane o muthenya cio wa Saturday morikia ku entertain mheshimiwa. Sawa sawa? Ine mahira mega. Ni wega muno. Ici ni njega. Haya. Okay. Amerudi. Enda soka taba jiri atiriri. Ucio ni Gachara na kiko naku. Ametoka tu bio. Ameenda tu. Na akili yako eterera matatu. Sini umesema asitoke asingie. Asa nawe. Na hata amenigonga. Amesema anataka na anatoka bio. Asa. Ndikuwa mundu wa guku, kuga mugeni. Alikuwa amekataa. Sasa hata vile nimemfanya ndio aende. Ile kitu ilikuwa hapa tu. Wahurira mwana. Sikujapa. Sikumkataza ndio asiende. Asa Gachara ti waho. Ni ageni ara mwana gukuja. Hiyo. Athie kwako irathiko. Asami amekimbia tu akasema aende. Hai. Aniko kiruga sa yoge kobe kimwe. Hakuna mtu hapa. Wote Kijaida ni athire. Hata bwana yake. Bwana yake. Si ametoka lelewa sio mzee ndiye ametoka. Amevaa koti na yeye akatoka. Au yana watu metha guikara. Ona saide makenyuete. Mzee ndiye ametoka kwanza, alafu hiyo Gachara ikakuja na fujo. Ndio hiyo imetoka. Na gutire mundu akwira kuri athie. Ameenda tu. Hakuna mtu hapa. Sasa hii ni mukate. Asa ni madathi, tetu madathi ndagora na hau we. Ngoda ma Gachara yo gakenye sai. Akiumagara na kindoda. Siapatie sababu hakuna mtu siapatia. Na kitu kireke atuge sai nawe. Ni ukiria matheri. Sasa hata wewe. Sasa mama hata wewe hujali mimi. Sasa nimekaa hapa si ile pesa mlikuwa mlipwe. Si hata unipatie angalau sina hata kitu. Pia si yake. Yangu nitume nyumbani. Si yake, ulicheke waje torare hakuna. Ni yangu, sio zake, ni yangu, pesa yangu. Konyita kanako. Ngiuma ndakwira atia mieri iyo hatari ona ndu. Na sasa na mheshimiwa amelipa ile mlikuwa mnaenda kudansi. Sokomaga. Alini wara sokomaga. Kuthire ciore nyingi. Cia mwezi biwona itiume turagira muthire nyanya. No na twagira ri. Hau ndo agakire kindu giaku. Hakuna kuingia. Ndio hakuna kuingia. Ndio kweli we. Sasa ni wewe alisema basi hakuna kuingia. Wewe kweli ete. Tareke hetoke. Sasa alisema hakuna kuingia. Tena watu wote waingie niwaambie waingie. Watu gani? Watu wale kugwiri andu aguko maikira no yaro na guko jama tadaikira. Sawa. Na bagio oranyua ri. Sawa. Nito hakuna. Basi ingieni. Ingieni basi hakuna kuingia ingieni. Amefungua. Kiridano. No. Sio ni gawaga sana. Sio ni gawaga sana woya. Timodoge. Na wale yako ndambura. Bia ciakwa ciakia makwa yagathiĩ kũnyua. Ika mũndũrũme watuĩkĩte ũũ. Karĩ mũici ndĩrarera nyũmba. Hai. Njoke njĩre atumia atĩ. Nĩrĩ araga. Hada kwa leo kanieko.
hapa? Sasa wewe unakuja kwa wenyewe anafungua mlango hata kukuna kupicha. Unaenda wapi? Ninaenda kwa mwenyewe. Hapa kufanya nini? Nazie kwa mwene mwile umetuthie. Sasa mwenyewe unasema mwenyewe kufanya nini hapa? Ni shida gani sasa? Ni atitagi kago utakire gwaku. Kuna nini? Ndwira mwene umetuthika na reke nyingire. Hakuna watu wanakuja hapa. Hakuna watu. Wewe huwezi toka huko ukuje kama wenyewe hakuna kuingia. Wewe unakuja kama nyani. Kuna kitu unakuja hapa. Wale wale akani wakaikiogu. Sasa wewe anakuja kwa mwenyewe kufanya nini na hajasema kukuje mwenyewe? Wewe mwene. Kama sababu mimi ndiye mwenye hii gate. Tukihalia gate nyingire kwa mwene. Mwenyewe amesema hivi. Si ni ile hii mama. Amesema hakuna mtu anakuja, hakuna kutoka, hata yeye hatoki na hakuji. Eko gwa matha yu kwa wewe mwene gate mieherie ndenda kuhitoka ndenda kuingia kwa mwene. Utaingilia wapi? Kwa mwene ndukihalia gate. Hakuna sasa wewe amekuja. Huwezi kuleta kuja hapa. Hebu toka hapa wewe mama. Ndakwira icio no wewe ati mundu ungi. Hei majini 10. Riu yona ni kiriki kigura guthie kwira atumia ati. Ini amaranegena. Kana wewe woke muriu. Ke nginyeho. Ni kunjira. Atirere go rudi kuingira huko. Hapa hakuna mtu anakuja hapa. Atirere wa Gachara. Kwa haire okay. Vile sasa anasema ati anataka kukuja, anataka kutoka, anataka kuingia. Ndio rakigire ikira ndio wake. Sijakataza lakini hakuna kuingia. Mimi sijakataza. Ati ni mwene gate ndakimwira akiheria gate ye nie ngeige. Simwambie vile. Unagire kujitana kio. Simwambie vile ulikuwa unataka. Mutumia wako tukuthiana. Aye ni wetigana na ni omoe. Urakimugire ikira ndio wake. Mwambie. Wira waku niki watija gate na uko thiine. Tia kwenda kwa hata. Unataka ingie? Gwezi tigana. Akere mwana yako. Sawa. Sawa atakuja. Ukaba kujuria. Gutindo kinegenia andu maraigua na guko mara kuigua ata. Ingia basi. Kabla nikienda kulitaika mundu. Ingia na usitoke. Uingie ndani na usitoke. We, tatia kukoma mugeni wakwa mbere yakwa. Tuli hata. Atatoka. Uri arieta. Huko ndiko wakwa ti gwaku. Sawa. Haku negeti. Sawa. No akio ari akia muthukira. Ndoragio. Nikire turamwera akuri mwipe. Tabo thiko he gukuirio. No andu hete gukuirio. Sawa. Mwenye wira waku. Sawa. Sawa. Nitaangalia kila kitu. He, niyo na ngugete babaritire. Niki kiuru niki mana ni gudirakirigwo kari atia. Urakiuga reka no tike ndacererwo uguo. Ngi ndirakirera muici nyumba. Riu no cio niki wanjiria kuiya Gachara. Asa ti Gachara. Icio ni njui ni ithe wa Gachara wiyete. Na ndangihitia. Mbia ciakwa cia kiama tondu riri Gachara kibeti ni geko no akingire. Ndakikira. Ngai. Na riu ri. Ngiri icio no menye ndai na ngumbato. Na riu menye thina wa andu aya kuma manyitana na maguo mako manyitanite ri. Uti undu matekaga. Riu ndarigwo atiriri agithire nako. Tondu nderwo ni athiu. No ona gwakwa ni ngora gutire ngoko gutire matumbe. Asa icio ciakwa ni ekundiha. Icio ciakwa ni ekundiha kwa guo turana. Ni muciari. We muciari. Niciaingira. Nuona. Niciaingira. Nĩ megwĩtĩkia. Rĩu nĩ macio makagĩrĩtia. Yakwĩra atĩrĩ nguo citũ mbeca ciakwa. Kwajega. Ndayonjĩrĩ. Mwecire acokera rĩngĩ. Hakoinaga haha. Mwecito ũyũ. Icio nĩ njega nawe. Mbeca. Tũweja tũuna kerĩ. Nĩ kerĩ. No nĩ wacora. Nĩ wacora. Tũuna kerĩ. Nona na ngũire tondũ mboru. Ngiri ĩngĩ. Niĩ nĩ wahenia. Nĩguo harĩ. Hinya ngũnaiha na hinya. Nĩguo harĩ. Nĩkĩ? Ũndũ ti ũmwe. Nĩkĩ? We. Niĩ ona ndirĩ haha nĩ. Nĩ nganyua njohi. Riu matiriri wa Gachara. Ni barabara ume tuthi mana turia sara. Niĩ ndaigua ta niĩ ndoka mwecimi wa ndigũthiĩ. Ndutige kuuga ndarĩthiĩ gwĩka atĩa. Ndutige kuuga gwana na mĩario rucio nĩguo tũgathiĩ kuoya deposit ya mbia citũ. Asa no njĩrire atĩrĩrĩ twambe tũthiĩ kũrĩa. Turore ka itho Gachara nĩ kuo kĩrĩa arĩa akĩnyua. Tondũ nĩ mbeca ciakwa icio akĩnyua ciothe gacoka kũruta kĩamaki. Twathi twamũkora tũgũkora mũheci uma nake nĩ athire. Asa twambe tũthiĩ kũrĩa kĩrĩa twambe tũmũrore. Ũhe hinya wa gũthiĩ kũu. Nĩ ngũgũtwara no ti thaa ici twambe tũthiĩ kwa Asa tũthiĩ kũbicana mũndũ wakwa ona ndikũiga. We ũkohinga haha. Nĩkĩ ũguo nĩ twambe tũthiĩ kwa mũheci. Asa twarĩkania nao rĩ. tigana mweci mũndũ tũthiĩ tũkarore mbeca ciakwa ngiri ithano igũkĩũra ũguo mũndũ wakwa. Ũmenye tũroya mũndũ ngiri 10 ĩno nĩ deposit twathi kuoya. Icio ndio igitirĩ kũndũ igũthiĩ no citũ. No mweci mwana no ithiĩ tũraina. Icio gũthiĩ kũndũ igĩthiĩ. No ici ciakwa cia nyuo rĩ gacoka kũruta igĩkũ. Nĩ ũmboka kwa Asa we nĩ tũthiĩ ũka tũthiĩ. Imagine hata tunaisamua kwa sababu hapa kumeanguka panya zimeingia hapa ndani.
sababu sijui kama hii maji ni dawa, sijui kama hiyo paka imeanguka hapa ni dawa ya kama sijui nini. Irare kurema ni kuria haure ni tuchorire ni reke ngwire ona ndinyuite muno kamwe irakwira tatu eyo tigete kindu ona ndiagete kanyamu ichire igazi ari ona ndiagete kanyamu ndirageria gwiciria riria tukwe chora kiongo na weri niwe chiragia emoine nona haha hatukuinaga ri hatukuinaga ri riria ikumaga ri nyonie uria wiru atune ri nyoraririkana nie kuinaga kuinaina moko cia mbekire mo nio tigetie we ndena dio wale we chiragia we Gai, maune mabe. Neke. Gai. Noyo. We. Neke wagira. Atere. Gachara. Daddy. Gachara. Neke wagira. Gachara. Ikaradi. Uwe. Who are you? Wewe. Buzai horera. Isio bia siothe. Isio siothe mwira siothe. Ni ona ndizenda nyingi. Wewe uhe ngiri. Na wewe ngiri. Tondu ni mugunda uri kuuma warikia. Ni reke ngwire ma. Mie migunda iria ndinayo. Githe ti gwona. Urutete ku migunda. Gigi kurwa kiri otaithe. Wagie wasomire no kirikia wagite kwandikwo ni tiganake bado Gachara ngurie ri ndeta guthomithirie ni wega biũ wagite guthii gwetha wira tara kere ngi niki ndĩretha wĩra wa kĩmũcai ona why should I Gachara ngurie ri nĩwe chiragia ndituragwo nĩ gwĩciria I think a lot watukirie nyũkwa rĩu jau nĩ wambĩrĩria njino mzai au nĩho rĩu tũhĩta tarora harĩ ori tira makorana ndimunyitithie oho ndimutwaragire coro njera oigua niĩ rĩu gathuri kau gakũrũ rĩ mwĩranaga atĩa na Tonyendaga cia kũrũ ngatho niĩ tũngĩrana atĩa na anake reke ngwĩre rĩu mũndũ thani in fact nĩ niĩ no ngũgaĩre gwitũ ai atĩa ndakũgaĩra atĩrĩrĩ gathega kau nĩ tũrakoraga very soon ũtũroraga gathuri ũrage baba wanyu tajira iwe na pesa yake amaitakere ũguo wĩ mũnene wĩna ngoro nene nginya no njiganĩre haha thĩinĩ wiganĩre ngoro-inĩ gaima ngoro ya mũndũ mũhĩnju na mũndũ cikĩiganaine aca okana gũkũ ndakwĩra okana gũkũ takataka ũyũ thĩna mũnene nĩkĩũraga na mwana wakwa ndakwĩrehera Gachara nĩkĩndigana na mũthuri woya mwana okomunya ithera mbiye kinya mwana mbiro mũndũ ũtagikarĩte thĩ tabotige mbia cia kũnyua rutire kũ ĩno in fact by the way ĩno nĩ balance ĩira ndĩragũrĩirwo mama manyendetwo andũ manyendete gũkũ na rĩo nĩ mbirĩ ekwĩtagia ũyũ botige toguo nake nĩ ũmuonete gũkũ kuma ira ũtukũ rũĩ niĩ ndirĩ ndĩramuona karathia kuna anjia mbeca ira rĩo na ndinakwĩra nĩ ũratigire njia mbeca hau no njuge nĩ ma karathire kũ togũkorwo nĩ yathia kwĩ nĩwonete ithe wa Gachara nĩ ũkũmũruta ndakwa nĩ ũkũmũruta
kwa iko Sasa ciana ciakwa iria. Ikare Ke mũranjũria. Gasara iko kwa kombe tu ingikuguragira iria. Gasara nyokite guku. Iria. Mũhũrĩre thimũ ũmũthĩ. Ate we tukageria gutwarira Aiwe mũtũkangia wĩra-inĩ. Nĩndathondekire njohi. Nĩndathondekire njohi. Nĩndathondekire njohi. Aka we kwenda kũrĩa. Mahi. Rugama. Nĩngũmũgĩrĩte nyũmba. Ucio ndukaria Kenya penyirũkia Thiĩ himo-inũkia kana mũkue na ng'ongo. Nimepewa kazi mingi. Sasa kuna kazi ya kuchunga. Sasa kuliko nichunge ng'ombe, sasa nimekuja kuchunga kuku. Sasa hii kazi nimeongezewa kazi mingi sana. Nitarudi kwetu. Kwetu hata hakunanga hii kazi sasa napewa. Kazi ya kuchunga kuku sasa sio kazi yangu. Hii ni kazi ya kuweka mwanamke ya kuja achunge kuku. Sasa mimi anakuja kusema nikuje nichunge kuku kweli. Si hata fanya mimi hata niwe. Ninacheka sana. Najua nitafuta moja ile ya kuchinja, sijui ni gani. Hapa ni gani nimwambiwa ya kukula? Oh, ninyende to. Kedha no ke nende to ni moroka kuira maratathi ma basari. Maratathi. maratathi we. Ti maratathi. Ha? Ti maratathi. Nekeni. Oro ore nge wa kiria wa kuira mheshimiwa. Ndana kwa ripoti. Oh. Hano yukiwa ni wetu gukora. Te mheshimiwa. Atiriri, ona ndi haya urigetwo ni ithuĩ. Akĩrĩ ithuĩ twinagira mheshimiwa. Ndurugame wega kuone wega nĩgetha. Aiya. Ready de mugeni guku ni ndĩrokire wabici ĩno. Tuinĩte mũno no mwaka igana. Tũtũrĩte tũmũinĩire. Kĩndũ mwaka wa Wai, ikũmi tondũ rĩu tamu yake no twainaga tamu ĩno. Rĩrĩa tũgũthiĩ handũ ũguo nĩ tũthiaga tũkaina. Mũkainĩra mheshimiwa. Ona twakĩ nake iyo. Rĩu mũkwendaga atĩa? Toni andũ arĩa mheshimiwa aranjĩrĩte nĩ maroka rĩ. Nĩ nyaki andũ women group. Akĩrĩ ithuĩ. Nĩ inyuĩ na nĩ mai acio angĩ nĩ maiyĩra mbeca. Nyaki andũ women group angĩkorwo maiyĩra mbeca oro rĩu. Arĩkuaki. Asa we, tiga gũtũhe, tiga gũthaka. Ona ndagĩka gĩbaũ citakĩrĩ thiru. Athiĩ tũrĩngĩca. Maũndũ mangĩ nĩ mathiĩte gaitherũ kwa tũtũĩngie mbeca. Atĩrĩrĩ ti itherũ. Nyaki andũ women group mauma haha marĩ erĩ na maiyĩra mbeca cia gũ-perform Saturday. Wacha niona kĩbandĩ na bado nĩ kĩbandĩ gĩakwa. Ĩni, okay. Ai we. Ĩno nĩ photocopy tarora yandĩkĩtwo mwaka ũrĩkũ. Ro mũthĩ nĩkĩ. Ndũrenda kuga ndũrĩ na mbia. Mbeca ithe ndianeana deposit ya 10,000. Waneana. Waneana. Ni ithe ndiakeneana. Nyaki andũ women group maiba haha. Tahũrĩra mũheshimiwa mwĩre atĩrĩrĩ. No, kana ũhũre mbica wega mũno wa Gachara na wa Njoki. Kana tũhũre mbica amũtũmĩre na rĩu rĩ mbeca nĩ ndaneana. Andĩka ingĩ. Ciume kũ nĩcio nĩcio kũnetwo. Ai no nogire kũina. Inyuĩ Saturday nĩ mũroka mũine. Ndikĩina. We nĩwe ũine kũrĩ ndikĩina. Ndikĩina. Wathaka ũina. Aca thaka ũina. Mbeca ndaneana na ID nĩ ĩno. Nyaki andũ women group na nĩ moya mbeca. Ũguo inyuĩ Saturday mũroke mũine. Nĩ inyuĩ mũgũtũmĩre. Ndakwa tũrĩ no nĩ twĩke ũguo ĩ. Twethana na mheshimiwa. We nĩ ũkũmenya ũratũkorire gũkũ. Niĩ namba yakwa nĩyo. Ona ndiũ nĩkĩ. Yaku ya gĩbandĩ. We nĩ tũthiĩ. Nĩ tũthiĩ. No mheshimiwa nĩ egũtũtambũra onake. Aratũkua theta. Nĩ kwahĩtana rĩ. Ũreciria atĩa? Kĩna kĩrĩa kĩrathiĩ hakiri-inĩ rĩ. Nĩ atumia arĩkũ acio mangĩkorwo magĩtũthiĩra ũguo. Ndaraku ci mũndũ tũĩ wega. Ĩ tondũ rĩrĩ arakĩregete gũthĩra nĩkĩ athiĩ ũmũthĩ ũratũgũthiaga. Na we he mũndũ wĩrĩte. Aca. Rĩu mano ũngĩkorwo akĩruta mĩtugo tondũ niĩ ingĩmenya no. Rĩu onake ũcio cekete no kũhĩtia tondũ ti rĩa mbere gũkenia mheshimiwa. Ĩtiguo. Tũtũrĩte tũmũinĩire. Wenda kuera tũĩ. Kana nĩwe watũhĩngĩca hihi. Kana nĩwe ũgĩtũmirie. Ita makohoro ci nĩ wahĩngĩca. Niĩ na nĩ ndarigwo ũrĩa gwathi na mbere ta makanga 10,000. No na reke ngwĩre kĩndũ kĩa tũgũka. Wona twaga kũmenya nũ twakuona mbeca icio niĩ ndigathiĩ cerehe ĩyo. Ona weko ngĩgĩthiĩ. Hai ndingĩruta wĩra waku. Ũgũthiĩ atĩa na ndũrĩ deposit ũrĩte? Ũcoke ũthiĩ icio cia igũrũ na mbia mweranĩire ndũnanengera. Ta njĩra. No thĩna wĩ atĩrĩrĩ. No ũngĩkorwo ũrutĩte mĩtugo ĩyo. Niĩ ũguo nĩguo ndũrahĩngĩca biũ. Ũcio nĩ mũndũ tũĩ wega tondũ rĩrĩ. O mathaa ma tũtirona ona ndagĩka ithano TV. No ndĩrakwĩra ũũ. Mama ingĩmenya no. No rĩu ingĩmwĩka atĩ. No ngona atĩrĩrĩ aca. Niĩ no ngerithie mũndũ ngero we.
Ati tungemweka atia nini? Oh, yo gwetha kamjes. No ngiri 10 mwathani ni ndiracigo icio no citume ndi. Ni urauga atia? Yota nginya gukoma. No riu ona secretary wa mweci wena mahitia. Ena mahitia maingi muno rithi. Ona Tiri nĩ ya wĩna mbere. mahĩtia. Tiri ya mbere na ni atui. Kana nĩ wasfagithĩti maũndũ maya mothe. Ndakwa no na takwira gwikinya gwaito ni guko njũĩrĩ. Atajua hajui. Iko ngwĩtuĩria na niĩ nduĩrie no wamenya no. Ndakarare utanjĩrĩte. Ekuria. Toko mahũra. Twambe tuthie. Utaranyita we ndũngĩnyita. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Gacara no thikĩrĩria wega. Kone hei gũtirĩa kwĩrĩ nĩ gũkũnengera mĩtĩ ĩtano. Ndĩrenda ciakwa nĩ ciaku. Nĩcio ndĩrenda. Rĩu thikĩrĩria ndirĩ ona kĩ. Nĩkĩ ma. Tiwe no ũthire na namba citu cia ibande. Na secretary wa mweci miwari na akene ta mburi. Amunengera pesa iria ngiri 10 deposit. Rĩu ndirĩ ona kĩ. Mũtinayo. Ona kĩ. Wenda kunjĩra mũndũ athi na ũcio nĩ baba. I tell you. Ũcio nĩ ndĩ. Ũreciria nĩwe nĩkĩ? Wagwĩciria nĩwe baba nĩ mũndũ mĩtuko. Ona ciake nĩ cia kũnyua rĩ ona tiga bani. Ũramenya tondũ kĩbande gĩakwa. Hau wene warahĩngĩca. Mũndũ ũrĩa twari ũthire na kĩbande gĩakwa tondũ kaĩ namba nĩ yakwa ĩ. Ngoja. Rĩtwa nĩ rĩakwa rĩ hau ĩ. Rĩu ngoja. Rĩu tondũ niĩ ndithiĩte gũkũ gwa cibũ. Wamwĩta cibũ? Aca MCA. Oh, yeah, MCA. MCA. Ucio nĩ ndati. Na ndigũkũhenia. Na tũkũmenya na kĩ atĩ nĩwe. Ucio. Nĩriri nĩgũcora mũndũ acore. Akona gĩako. Mũndũ akona gĩako rĩo. Ũgacora na hakiri. Wabata baũndinĩria. Ũrauga gũtinĩrie nĩwe. Haha rĩu ona ti kĩgenyo. Na ndakwĩra atĩ. Werehe mbeca ciakwa. Ici. Ahĩmbeca. Mbia ciaku. Mbeca. Mũkũngũ angĩkorwo nĩwe ũnjĩkĩte ũguo we. No. Katamũre. Ade no. Utie mbeca cia kũrĩa ngũkũ. Niĩ gũcora. Ũgacora atĩa? Ande cora we. Mũkũngũ angĩkorwo nĩwe ũnjĩkĩte ũguo tondũ no kũmenya we. Ade. Ndũĩ no kũmenya? Ade. Tamakara na wega. Ngoja. Wangira agacara we no kĩnua papa ndũrĩ mũcori we. Tia gwatire mũcori ũrokorwo nĩwe ũnjĩkĩte ũguo tondũ no kũmenya. Nawe ndamenya matandũ kũgũitana mũrĩkĩtio ũtukũ werĩ. Oito. He. Ũnjĩte igana. Kegũra ira wa Gacara wona ndĩ mũndũ mũkĩngu mũno. Mam ndĩ mũhũtu. Ũraja mũhũtu. Nĩndĩrona hau rikoria gĩtheri. Ndĩrona thoguo nĩ arona cia kũrĩa ngũkũ. Nĩndangĩtũrehera onaki. Ngwĩre ngũkũ teno ndĩgũragĩrwo nĩ kĩrimũ. Ho. Rĩu ira wa Gacara nĩ irio ta kĩrimũ. Oinyue mwana mũrũguo nĩ mũrĩa gĩtheri. We ti mũrũ waku. Ndũngĩciria nginya ũrehere mwana onaki. Gĩtheri kĩrĩa mũmenyerere. We nĩ ngũtuĩria no ndakwenda. Mabore. Arĩrũ. Mabore. Gacara. Gacara kamwĩre. Joni Gacara nĩ ndĩ thoguo. Aca reke nduĩrie Joni Gacara nĩ ndĩ thoguo. Thiria ũhoro ũyũ ũkahora. Aca Gacara. Gacara. Reke nĩ ndĩ thoguo. We thiũrie gĩtheri ndũkaigue wĩna thĩna. Gĩtheri kĩmũmenyerere. Mbeca ndona ndonyama no. Wagwĩkire ngũkũ. Ona ũrĩa ũgũtheka. Mam. Kanyamu kau gatingĩikũrũka na gĩtheri. Gĩkĩ ũguo ĩ Gacara hena matumbĩ. Thiĩ ũkoroge matumbĩ. Ũgwĩkatha mwana wa niĩ. Ũmũbore. Reke thiĩ kahora mbara nginyo. No tondũ nĩnjũĩ no ngũmenya. Hoi. Kũmenya andũ nyina Gacara. Nĩ ũndũ ũramenya. Nĩ ũndũ ũramenya. Ndĩrakuona ũguo. Niĩ Ũmũrĩkĩte ũguo we. reke ndĩyumagaire nĩ ona ndikwenda irio icio cianyu gĩtheri kĩanyu. Ndũngĩrĩa ngũkũ. Gĩtheri gĩtukanagio na ngũkũ. Niĩ ngũkũ nĩ yakũrĩa gĩtheri. No nawe wĩmenyerere mũno. Ndũkagwĩrwo nĩ mũtĩ. Gĩtheri mwĩna mũrimũ. Inyuĩ mbũkũ ũguo. Tigana nake. Mam ndakwĩra atĩ hau hatirĩ ũtheri. No Aca Gacara hatirĩ wĩra kũmũtuĩria kahora kũmenyithana maratathua. Ndĩkĩ tondũ ũkire waingĩra nyũmba ndũraria na mũndũ karĩ ki. Nĩkĩ watira rũcĩa ũguo. Mareke ngwĩre. Hena atumia mahiana ta andũ maratũmĩtwo nĩ ngoma. Rũra ndiũĩ kaguga nĩ ngoma ndiũĩ ũrĩa mahiana nyamũ cia gĩthaka ndiũĩ nĩ ta ingiuga. Mbia iria tũrerirwo tũgĩre rĩ. Tũgĩthiĩ kũgĩra tũrakorirwo nĩ mathire mbere na magĩra na manengerwo. Mbia mũrerĩtwo.
Bia iria turaretwo nio deposit ya kuinira muheshimiwa. Ukagai. Nilikuwa najua no ndiramenya ona tiga kunjira tondu riri ona korwo ni muraneirwo ndungiranjirire ndingikwira ni kitaru ungigikora ngurite irio ngurire thogi ona mutingiratwirire ona mutingi ndungienda menye ai icio ciothe itingithire itakwirite Kiria mundu ekaga wira si watu wote wiraga kiroto giaku koguo ndingirakwirire no kiauma rero nginya ingirakwirire gitikerwo ona riu ndukanjire baby kamurare hamwe na atumia acio tondu uratheka uguo ndi atumia igweka uguo okona turujuga ndethu we ni wewe yakwiria nene Imola ni deziatika o. Ni kikira kubeteria na kwenda ndaiyo. Ewe ko boy. Sino. Oria wali woikeri. Leo ndizenda nireke nakadi garore ka nejikire mai. Na no kiajuga gawe muthuri uyu tutingiteithania nayo na hateni. No na weithe wa Gachara. Wewe nduka. Ni akunyetari. Ndukamake. Ugo niguo ndamwira. Rathimo. Guku akari atauga. Ndakonjarira hakiri na nyarire muhuko. Ugo niguo ndauga. Ndithukumagira arumwe mathibonaga cia guthie kunyua. Na goka haha akiri ya guku. Na nona akiri ciakwa itihenagia. Nie gukimenyaga niwe. Kada hikirie muthuri ohana ati. Iri ndahikire kana ni kuhikio na nia ona ndirahitanirwo ni miario ni kurakara. Haya, muthenya wakwa ni ugukia wa kwirihiria. Akakunda njathimure. Edacoka. Toothpick. Wena toothpick. Wewe ithe wa Gachara we. Ndakura ithe wa Gachara we. Ndatio thakira hakiri ciakwa. Wathaka hakiri. Ndio ndito ra ujikite. Yera nakona. Atere we. Nakona mimi kwa kitu kitu. Tatigithia. Ugo ndako set up what? We, ndereke ngutige. Mundu akiguru kambagiririo. Eka wega, umagana ndugacoke. Tondu wacoka. Naka uko no kurara njoku. Kiesi basi hapa sionekane. Huyu ni Rubian. Huyu ni Esther wa video. Huyu ni Jemu. Huyu ni Mojos. Huyu wewe unaitwa aje? Huyu ni hakuna watu wewe, hakuna watu hapa. Kabulini. Shangiki. Habari mzuri? Nzuri. Haya. Naenda wapi? Nataka kuona baba Gachara. Pauku? Una simu yake? Hapana. Wewe simpigia? Sina simu yake. Sawa, basi. Hata huko hata kila mtu kama wewe anataka kila mtu ako. Sawa. Wewe, kaburini nyinyi wote. Samore. Habari. Unekereka kwako. Sio umesema kila mtu aingie. Mimi nitafungulia kila watu wote. Aingie kwao. Si ni wewe alisema. Wewe ndiye alisema akuje. Wewe nikirenda kuwa. Wewe unataka nini? Gachara. Mwira ndetia. Ni wali kale yako. Kwa akiri. Ni macicio maya ngumureheire. Akiri. Macicio mariko. Maya. Aratigite. Ara nyone. Macicio mariko. Mau. Soka hapa. Niramenyorera uga. Ni maithe wa Gachara. Ida sanga kenda garita isi kuma tene. Ine make. Ni gutigara. Reke gwira we. Reke gwira we. Tondu ujithio kanjagari. Reke ujithio kanjagari. We ndo njwega we. We. Nikuramuriria. Reke ndo ujithio kanjagari. Kugwa nini? Urutete ku? Ni ma aratigite hau kirabu-ini ndeciria riu ni akwaga
magutho. Wewe watuikire gutwa gugu gutu. Ndakarie. Wewe tutakuua sasa. Reke kwire. Asa. Onyite wega no Nyita ikiga kuona kinya. Ube athie ko. Reke nyume. Ikiga kuona kinya hito kwire haba reno. Sikia. Reke nyume. Taro na utore wega. Hai, reke nyume. Ube athie ko. Nyume. Ni kwenda gutira thigari. Dume asa. We na weri. Sidio. Asa hapana. Fuga yeye. Muhe. Hapana. Unatakaje? Hapana. Nifunge yeye. Nifunge yeye. Leta kitu ya kufunga. Leta hii kitu. Leta hii kitu ya kufunga. Muhe. Toka kama huoni. Utoka kama huoni. Utoki kama huoni. Uma. Utoka kama Kone huoni. tuyo kuleta huko kwa tote. Na wala ke kwire. Nifuate. Taka wala ni kwire ha huko. Si atukwa naye. Ni kwenda kwire mufuete muthie nake. Sisi atukwa naye. Tumekuja No kumuhikuragira thie umukinyire umiti suka yako. Atuka na yeye sisi atukwa. Tathi ndera suka. No ani ndeka igire tugacoka guko. Sisi atuka naye. Uma nawe. Nduri ya dafu. Watu ni kuri wewe ri. Mutiredia kudogotera takataka na kungu ndehagire guko ni. Ndio hii. Hapo ameenda habari sana. Hata tulikuwa tukuje. Ndio kiyo lera nduka. Tulikuwa tukuje. Ndio kiyo rasikia na warahura. Udehere itheru. Nenda kwira sa kuhingura haha. Ukia kuhingurira nginya nguko ya mundu guku. Ni urekura na we. Sasa hii ni nini? Uvue uhore. Na waneke riwa-ini. Yume thuya. Sawa. Tukisoma. Nitafuaje? Sawa. Nitafua. Na thia kunyesha sio njowe. Nitafua. Ndia kwa niko kuvutana tunaigua. Ile wacha tuchukue maji tufue. Hadi tutafua. Ni uyu ndungi iriku ni urani mwari uria ni ararire mararire thire dukaini yanyu wa Njoki na ithe wa Gachara ndiramona haha tiga itheru ni athire mbia mandeheire mati marariha thire aca na uria mena mbia no irari ni marokire na marandiha thire wakwa wothe matire thire kuria kirabu-ini ni maruta ku mbeca reke ngwire nona riri nona gikundi giki wa Gachara mathiaga na wa Njoki matirathia kuinira muhesh mathia kuinira muheshimiwa ni undu wa kuraunch matawa no me matawa ni marathia kumainira ritho wa Gachara na ithe wa Njoki ri matiakeiguire uhoro magibangano makiuria magekira nguo cia atumia ithe wa Njoki na ithe wa Gachara riu ni urakiona ithe wa Njoki Tajira ithe wa Gachara kosa angikira nguo cia mutumia koni wa monaga kwanja ithe wa Gachara akanyukaga uguo ekirite nginya pamu cia muka iwa Njoki ni kuria ethondekete mehakite nginya ici makihaka wanja ngai ona ni thimu yakwa tamenya ni thirire mwaki ningia kuonia ndamoire mbica matekumenya marihirwo mbia cigana maheirwo 10,000 aca matiheirwo 10,000 magiraga deposit ni deposit magirire unaona magithi makiheo 10,000 makigayana mundu 5,000 ni maroka marandiha thire na ndiramaiguagira thate ni kurarira marararira ngai ona nikio ndauga njuke ngurie kana ni marihite thire tondu igwe makiata tu tuthere ndakingihotana na uri marehataga uria mena mbia. Hello wa Njoki ndekwira ndungitikia tamakana ithe wa Gachara na ithe wa Njoki ati ndamenyera ku ndakwira giciru giki gia kirabu ri nikio ndaigua ikira muhiki ungi tamaka ni no nae ndakwira u ni ithe wa Gachara eka uguo ndakwira riri angimana turungi icio mbeca ciakwa atacokie ni umenye ndamwithia niwe gukana ekuga tiwe ciro no akirigwo we urarega gwitikia niki Tajira ni wandari katwa ikirio ni ici mundu wakwa no na nda ikwira u ucio ni ekumenya ni ekumenya ni ndiu tutikita wira munene uginye wa zora acoke atwike oguo we reke ni tukwaria oidoria no amenya atiro karare kega riu ona makiria muno ri matioi ni mahure thimu ringi ni nona nguraga hakiri ni ma
Ni mali. Akiri ni mali. Mageria muno. Akiri ni mali. Mageria muno tiga mwendia nako. Tutigagete kitu. Mwendia. Nani utigeti kanya? Ngike ya tigeti. Hwaire turanyuira muno. Ngike ya tigeti tiga no hayo. Shiroke abari kiranyuira njohia. Nawe ke gui. Shiroke abari. Matioi. Reke gwire. Ni turanyuire kunywa. Ni mucoro mwega. Nuracorire. Uranyua. Acha. Wekelea hapa. Kwanza kumbe uwana huko. Leo umetoka huku. Uma leta pesa. Nderone we. Hizo ndio ile kukiri 10. Leo unanetoka. Kiri 10. Na netoka nyui ile. Ukanywa keki. Toka nyui ile. Mwanyua. Wewe pia ni sianyu. Lakini mfuto wale. Motivie mochale kuria tirire. Giri 10. Leo 10. Gai mwathani. Dinyona hema mai. Dini wa 10 na ici. Onda hema itia no je kiogu. Nenda turadia. Auria mukungugu wekaje. Giri 10. Na niguo wendete. Jetera roho. Acha. Jetera roho. Acha, tafadhali.